ya ritho ria ruriri o gukinyagira muthenya wa Jumamothi kwanjiria thaa 10:30 kwanjiria thaa 10 cia hwaini nginyagia thinacara ni mathaa ma arugia aka riakwa ndigicenjetie ni Kigo Gaka Hari Mumbui wa mbari ya Ndonga na o muthenya ni njugaga ni thayo na ndikire wika tukire na muruna wakwa ndogwetwo Wangari wi thayo ndi thayo thayo muno weekend yaku irahanaga atia weekend yakwa ni njega biũ turakuonire uri kundu uranyuaga kibuyu na muthikiriria agakorwo ni akwagite muno akoria ati we wina guku na ni ndina guku na ni marakuona kundu uranyua kibuyu niguo maroragia atiriri ndangiuka nyuithania hamwe na ithui mukwenda gĩũke mukwenda tũmũregere kibuyu tũnyuĩre gũkũ muthikiriria niguo aroragia riu eno gutwira atiriri kana gikuwike gikinye guku kana ni ithuĩ tungithii haria kibuyu kiri ona ndina kanini no tuthie hau kibuyu kiri niho ingia ona niguo ingia ngenda tukore ci nyingi in drum thayo geithie muthikiriria nĩ ngatho mũno muthikiriria na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Wangari wa Wachira na ndĩ mũithia geni wa mbere ya Kĩrumwo ndĩ mũihwa na aithĩrani a mbere ya Mbogo mũthenya ũyũ tũkanyitanĩra na nyamũgũro ciĩ haha tũrũnge cia Ũgĩkũyũ tondũ tũrĩ Gĩkũyũ na tũkauga tũrĩa Gĩkũyũ tũcoke na mũciĩ tũmenye cia Mũgĩkũyũ na ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni ũgũtarĩria maingĩ megiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ muthuri ũgwĩtwo Kĩaria wa Ndũng'ũ augire mugeni ũrĩa twĩ nake rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Mbĩgĩ atwĩra tuĩrie nĩ tondũ ndarĩ ũgaciko wĩ nĩ araigire nĩ augire ti mũgaciko akiuga amũrora na ritho rĩngĩ rĩ ndĩrĩregaga ũgaciko augaga nĩ wao kauga nĩ Mũnjirũ ndũĩ agaciko moĩkaine na kwĩrũnda maiguĩrwo tha rĩu nake no korwo nĩ mwĩtungumania rĩu akoneka ũyũ gaciko nĩ ũramũrega nĩagũtwĩra kana we ndekaga nĩ arĩ ũrũme mwarimũ thayo wĩ thayo muno muno karibu sana asante sana tigĩkũnyoteire gũkũ karibu ngatho muno ndakena muno nĩ gwĩkora gũkũ kwa ritho ritho program ĩkoragwo kũrĩa Gĩthima wĩ ngumo mũno na nĩtũmwĩroragĩra kũndũ kũingĩ na twakena twamwona mũkĩaria cia rũrĩrĩ ndaigua ndamba kũingĩrĩrwo na itarĩ ndĩreyaria no rĩu hau hakwĩgũithia ti ithuĩ twĩgũithagia nĩ airimu ũndũ wa tũigĩrĩre maũndũ ma airimu na tondũ Gĩkũyũ tũrerutana maũndũ ma rũthiomi ithaa rĩrĩ wauga rĩa kũrũgia ka ti akamarũgamia wĩtagwo rĩa mĩrũgia ka tondũ nĩ aka makorwo me busy mũno magĩetha kĩrĩa kĩrĩrĩo mĩthuri agĩthiĩ kĩrũgarũga ũguo nake Ngathai twĩiga nĩ ya Kĩrumwo ũthiũ ũyũ wa Kĩrumwo rĩu nĩtwatemini tondũ rĩuga maũndũ mangĩ ugage Kĩrumwo ndũgakĩhũrwo uga Kĩrumwo ndĩkwĩra ũrĩa ũroiga Kĩrumwo nĩ ihuti rĩrĩa rĩnyuagwo ndinaiga ũtenderie rĩu ũtenderie njĩtagwo Kariuki wa Mbĩgĩ ũndũ wa mwĩroreri na ndĩ mũgaciko wa mbere ya Rũheni na ngĩrĩ mũthuri wa rika rĩa maina marĩa makũrũ na gwitũ nĩ Kaguĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu wĩ mũkabete ngĩenda kuga ndĩ mũkabete no wega andũ arĩa me rari gũtirĩ gwĩtwo kabete rari kũĩkaine na ndũrũbu no ithuĩ tikĩrĩ ndũrũbu
andå arä a metagwo kabete rä nä andå arä a me kå ruta gä kå yå na kabete ä yo roiga na hä pati ya Limuru no rä u naku kå ngä nä hinya må no manyitithanio na kabete nä tå rumagwo må no twä tagwo ndårå ici Ndurubu, kabete, ndurubu, thagicu. Rĩu ona thagicu ndĩkĩrĩ hau mũno tondũ nayo thagicu warĩ ũhoro wayo watũcokia andũ a kũrĩa Ndia. Andũ a Ndia na Gĩcũgũ na kũu nĩo makĩrĩ mũno ũhoro ũcio wa thagicu. No rĩu andũ arĩa metagwo athi kana ndurubu nĩo makĩrĩ mũno rari na kũrĩa rũgongo na kũu Kĩmende Kamba Muigai ũrĩa wa Njoroge na kũu heho-inĩ nĩguo makĩrwo nĩ ona marĩtwa ũngĩthikĩrĩria ta rĩu Kĩnarĩ ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, Limuru ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, o Katigoni wa Karimoni marĩtwa maingĩ kũu gwitũ marĩtwa maingĩ ti ma Gĩkũyũ nĩ manini mũno ma Gĩkũyũ. Nĩ inyuĩ mwĩ kwene. Rĩu koguo harĩa kwendaga kuga kabete nĩ ĩregaga kũingĩra mũno hau tondũ kabete rĩtwa rĩa Kĩmathai nĩ Kaputei, nĩ rũruka rũmwe rwa Maathai. Rũruka rũu rũthiĩte ũrĩa rũĩ rwa Mbagathi rũu rũgĩthiĩte rwa Kikuyu, Limuru na kũrĩa Gĩkambura gwa Kenyatta wa Kĩburi. Andũ acio kaingĩ no metĩke kabete na rĩu Ndia Ng'ombe na kũu guothe andũ acio no makorwo makĩrĩ a mũhĩrĩga ũrĩa wa Maathai wetagwo Kaputei. Rĩu kwĩna Mũgĩkũyũ augire Kaputei githĩ nĩ gũkũrema agĩtwo kabete. No rĩu kũrĩa nĩ aikari a mũtitũ andũ arari aingĩ nĩ ndũrũbu. Nĩ ngatho na karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Gĩthima TV nĩ tondũ nĩ wĩtĩtio na athikĩrĩria na mafans aku makauga nĩ mekwenda Kariuki wa Mbĩgĩ oke matuĩke a kwaranĩria nao na ũkanjĩra ndũkĩte oro ũguo, nĩ ũkĩte na ibuku rĩ haha tagwo Nongorio cia Marĩtwa tondũ nĩrĩo mũthĩ tũgũkorwo tũkĩcokia ciũria na tũkĩmenyaga marĩtwa ma Gĩkũyũ ũrĩa makoragwo makiuga. Haha harĩ na ibuku na ibuku rĩrĩ nĩ rĩa mũthuri ũgwĩtwo Kariuki wa Mbĩgĩ nĩwe ũcianĩte ibuku rĩrĩ Nongorio cia Marĩtwa, na ibuku rĩrĩ no twende mũno gũkũnengera ũrĩ mũthikĩrĩria na mwendi wa show ĩno na mwendi maũndũ maya, na kĩũria kĩrĩa tũkũria kĩrĩa gũtũcokeria thĩinĩ wa mĩtambo ya Facebook wandĩke hau ũguo thĩinĩ wa Gĩthima TV, ũguo no nginya ũkorwo ũgĩtwĩrorera. Tũroria kĩũria kĩmwe tu, wona wanyita ũrĩa ũkũnyita mbere kana ũrĩa ũkũheana anja mbere nĩwe tũkũhe ibuku rĩrĩ. Tũkoria ũrĩa ũgũtũhe marĩtwa matatũ ma Mwene Nyaga, marĩtwa matatũ ma Mwene Nyaga na nĩ metagwo andũ Gĩkũyũ-inĩ. Marĩtwa matatũ ma Mwene Nyaga kana marĩtwa matatũ ma Ngai no nĩ metagwo andũ Gĩkũyũ-inĩ. Wona watũhe marĩtwa macio na ithuĩ nĩtũgũkũnengereria ibuku rĩrĩ rĩa Kariuki wa Mbĩgĩ Nongorio cia Marĩtwa. Mbĩgĩ Kariuki, tũtanaingĩra thĩinĩ wa topic tondũ topic ĩyo mũthĩ twĩna ciũria nyingĩ mũno na Wangari nĩ anjĩra gwĩkinya ira aranyitĩte ciũria makĩria ma 2,000. Ndiũĩ ũrĩa ũgũcigania no nĩtũgũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ iria tũgũkĩhota gũkorwo tũgĩcokia. Hena event kana hena iruga ũrĩ narĩo na athuri arĩa angĩ. Na tondũ no tũthiĩte ũguo kĩgĩe cama tũcoke tũigue producer wakwa ũgwĩtwo Eunice na harĩa auga nĩ ekũhoria mĩtambo rĩ, tamba ũtwĩre ũhoro wa iruga rĩu rĩkuo na nĩ rĩarĩ na rĩgakorwo kũ, nĩgetha kuma hau ũguo coke mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Wangari agĩtũhe ciũria iria akĩrĩ nacio. Tũingĩre ciũria-inĩ. Nĩ ngatho mũno Mũmbũi nĩ kũhe kanya kau njĩre mwĩroreri witũ atĩ
thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũtuĩria Gĩkũyũ kana maũndũ marĩa twĩkaga ma ũtuĩria wa Gĩkũyũ, nĩ tũkoraga twĩna maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ. Na thĩinĩ wa kũgeria kũihũria gap ĩyo nĩ tũthondekete monanio kana kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ exhibition, na monanio mau magakorwo marĩ ma kuonania maũndũ ma Ũgĩkũyũ, mũno mũno maũndũ marĩa morĩte kana marĩa mahanire ta mariganĩire. Maũndũ ta mathaga ma bata ma Ũgĩkũyũ. Nĩ tũrĩ na mathaga ma andũ manerutĩra magatũũra mamaigĩte no mende kuonania. Ndikana nĩ ũrĩ wamenya o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ coro, nĩ makoragwo na coro wao ũrĩa mahuhaga. O mũhĩrĩga nĩ ũrĩ coro wao? Ĩĩ. Kũrĩa nĩ tũhotete kũgĩa na coro wa wethaga. Coro wa wethaga wahuhĩtwo rĩa mũico 1890 na ũrĩ oho na nĩ tũhotete kũwona. Coro ũcio nĩ wa mũtĩ no na rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ wa mũtĩ ũrĩkũ. Nĩ artifact ĩikarĩte hakuhĩ mĩaka igana ĩtarĩ yarutwo in public. Nĩ tũrĩ na coro wa njirũ wa nyamũ ĩtagwo corogu. Hihi mũthikĩrĩria ona arĩa twĩ haha no ũthiĩ ũkĩyũragia corogu nĩ ndũ, no nyamũ corogu no nyamũ ĩkĩrĩ rũhĩa rũngĩhuhĩka. Ndakwĩra ũguo wone depth kana ũritũ wa maũndũ marĩa tũgakorwo namo. Nĩ tũrĩ na mathaga maingĩ mũno, mamwe mathugĩtwo nĩ athuri ta mũthuri ũgwĩtwo Gĩthae. Ena indo cia tene mũno angĩenda kuonania. Imwe aratwĩraga nĩ cikarĩte na mĩaka 60 itarĩ ciakĩrutwo. Rĩu tiga mathaga mau na indo icio tũngĩta artifacts, nĩ tũgakorwo na andũ makonania maũndũ marĩa mekaga na mekagwo nĩ maithe maitũ. Mũhano ta kuma mbakĩ kuma ũrĩa ĩhandagwo, gũthĩo, kũrurio kinya ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩkĩnyuo, no tũkagĩa na mũndũ ta ũcio. Tũkagĩa na andũ arĩa mombaga nyũngũ, ona andũ arĩa marugaga kana mahandaga njohi ya mũratiri no magoka. Andũ acio matigoka na njohi, magoka na indo iria ithondekaga njohi matuonie. Kinya wauma haha ũthiaga harĩa, wauma hau ũgathiĩ hau hangĩ ũguo. Nĩ tũgakorwo na nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ, na nyĩmbo tũtigoka kũinĩrwo, tũgoka kũina ithuĩ. Okorwo nĩ ikinya rĩrĩa rĩinagwo nĩ Wanjambi, Wanjambi agakuonia kinya haha o ikinya take. Hĩndĩ ĩrĩa agakorwo agĩũka kũina tu, agakorwo e mũrutani witũ. Nĩ tũrĩ na aheani a kĩrĩra, nĩ tũrĩ na ona nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ, ona indo ta irio. Irio tũtigoka nacio ciĩ nduge, mũndũ ũgoka arugĩre hau. Ũguo nĩ tũkarĩa. Kũrĩa tũkarĩa mũno. Mũmbũi no aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani-inĩ. Mũmbũi kaba mũime indo iria ingĩ no ndũkamũime irio. Exhibition ĩyo ĩgakorwo kũrĩa Tango Gardens. Tango ĩ harĩa Kimbo Ruiru mweri 2. That is 2nd of November wa mwaka ũyũ. Tũgatinda kũu na tũrarĩ kuo. Na ndĩ kaũndũ o kanini ndariganĩrwo gagakorwo kuo na nĩ ka bata, atĩ twĩna model kana nĩ twakĩirwo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kamenju. Na to nyũmba atũcoreire, atũthondekeire nyũmba ĩyo na agatũhe philosophy kana maũndũ ma bata marĩa makaga nyũmba ĩyo. Na akinya akanyitithania agakuonithia atĩ ona nyamũ ĩrĩa nyũmba iria onaga cia bata ciĩtagwo cia rũraya
cia ngothi architecture kana architecture ĩrĩa yakaga makanitha maikarĩte ta mĩaka igana na makĩria. Hihi nĩ ũhũthũ ũũgĩ ũcio kana ũmenyo ũcio woimĩte o gũkũ waki-inĩ wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgoka ngwĩciria nĩ agakorwo nĩ kamweke agakorwo na ũguni mũnene mũno he mũndũ wothe wĩtaga Mũgĩkũyũ. Nĩ thayũ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ Gĩkũyũ tugaga no nginyagia tũcoke, tondũ hingo ciothe nĩ njugaga atĩ tũrĩ Agĩkũyũ na tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ na tũtikauma mũthita-inĩ wa gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkuoya ikinya rĩu rĩa gũthiĩ gwethera rũrĩrĩ indo iria maithe maitũ mahũthagĩra, no ikinya inene mũno na nĩ kwĩrutĩra mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ, na ngehoka atĩ mũthikĩrĩria nĩ aigua na nĩ tũgĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu mũthenya ũcio wa tarĩki 2 mweri wa 11 na Gĩkũyũ tũgwo mweri wa Kanyua-hũngũ. Mweri wa Kanyua-hũngũ tũrorete Gatumu. Kanyua-hũngũ kũrĩ mũndũ ũtekũmenya nĩ atĩa ũroiga. Mweri tarĩki 2 mweri wa Kanyua-hũngũ kana tarĩki 2 mweri wa 11 mwaka ũyũ, kwanjĩrĩria kĩroko rĩkiuma ngo-inĩ ũguo tũgagĩcemania thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Wangari, ona ũcio ĩikaire atĩa? Mwena ũyũ nĩnjũĩ nĩ wamba gũkenio mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ nyona harĩa hangenia nĩ atĩ cikarugĩrwo hau. Cikarugĩrwo hau na nĩ cia kũrĩo. Nĩ cia kũrĩo na ikarugĩrwo hau, ũguo tũtingĩrwo gũtirĩ mũmbũiye kuo, tondũ tũrona ndogo na tũrona ũrĩa cirekwo, ũguo mbũi kũu rĩ tũgakinya tene. Nĩ kugĩte nĩ tũgathiĩ kuo, ingĩ tũgeka kuo kũu no nginya tũgakinyia. Haya, niĩ no njambire kũria atĩrĩ, ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa marĩtwa ma Gĩkũyũ na nongorio ciamo. Tũria atĩrĩ, kwĩragwo rĩtwa nĩ mbũkio nĩ kana ũguo nĩ kuga atĩ? Rĩtwa nĩ mbũkio, gũtirĩ ta kũria mwana. Mũgaciko, ũguo nĩ kuga atĩ? Wanjũria kĩũria kĩritũ. Nĩ tũkũĩ ũragia iria nditũ no kĩhũthũ. Rĩtwa mbũkio rĩroimana na kana rĩtwa rĩa harĩa thĩ nĩ mbũki. Kũbũkia mũndũ nĩ kũmũtua. Na ngwenda kũheana kamũhano kega. Mũmbũi ũrĩa mwanake mũnini ũrĩ mũkũrũ, ndeciria hĩndĩ ĩrĩa ũrathomaga cukuru rĩ, nĩ mwarĩ mũtugo wa gũtua arimũ anyu tũmarĩtwa. Rĩu mũkona mwarimũ wanyu wa mathabu tondũ eka formula amũheaga mũkamwĩta gacokatoa. Kũu nĩkuo kũbũkia kana nĩ ndagũtua, nĩ ndakũhe rĩtwa ũtoima narĩo. Tuge nĩ kagui wĩnako gwaku ta Wangari no ũkorwo nĩ gachiwawa gwake. Tũrĩa tũkomaga ũrĩrĩ nĩ tũu. Rĩu hihi akagũra harĩa akagũra rĩ, egũka akabũkie, akahe karĩtwa kega arĩgetaga, makaiguanaga. Ndiũĩ maiguanage. Ona nĩ magetaga rĩrĩ, tarĩu agĩkorwo arĩ na boyfriend marahĩtania rĩ, tũtikugaga ũguo tondũ ici tiguo tũkio, no rĩkũbũkia nĩ kũu nĩ kũhe mũndũ karĩtwa. Rĩtwa nĩ kũmũtua ũndũ atoima hau kabere, na ti gũkĩmũtua ũndũ mũru. Nĩ tondũ ũgĩkora wamwĩta toguo ũrauga weta mũndũ kagui, rĩu ti mbũkio tondũ na Gĩthũngũ ĩtagwo petting. Ici kũheana karĩtwa kega karĩkenagia mũndũ. Ona tuĩka rĩu uge ũcio wĩna ũrikĩru mũnene atĩ rĩtwa nĩ mbũkio, ũtirĩ ta kũria mwana. Kuga atĩrĩrĩ, atumia arĩa twĩnao rĩ,
kana rĩrĩa maragĩa twana ta Wangari rĩ, ndũgire gũkorwo ũgĩthĩnĩka ngoro atĩ baba etagwo Maina, na Maina gwitũ ciothe ici cirĩ kaũndũ ciĩkaga, cioya kahiũ no nginya irĩtheca mũndũ. Tũtigũtiga kũmwĩta Maina, no tondũ nĩ niĩ nyina rĩ, no nyone kamũndũ gaka nĩ kairũ mũno, kairũ. Gatige gwĩtwo Maina, gwĩtwo kairũ. Atĩ gatiga gwĩtwo, atĩ handũ tweherie Maina, no kuongere tuongerera kairũ igũrũ wa kĩ? Wa Maina. Ndĩ wakinya wakwa wĩtotoraga na niĩ mũno wĩtagwo Mũtura wa Irĩma, ĩga nĩ wa Gĩki. Ũgĩre gwĩciria Gĩki, kana kau gatirĩ hĩndĩ kagaga ngi, tondũ kena kĩmira na kena creativity ĩyo kana kaũndũ karĩa gakũhe karĩtwa kau, nĩko gokaga ũhoro ũcio wa kũbũkia, na kaingĩ rĩtwa rĩu rĩthiaga rĩkarũma rĩgatuĩkanĩria. Haya, na rĩu tondũ tũkĩrĩ Agĩkũyũ rĩ, tũiguaga twaumire o harĩa he Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, Gĩkũyũ na Mũmbi marĩ na airĩtu ao 10 mũirũ. Haya, airĩtu aya nĩmacokire makĩgĩa ciana, tondũ tũiguaga Kĩũgĩkũyũ ũbataire gũkorwo ũkagĩa mwana ũgaciara aciari aku rĩ, airĩtu aya a Gĩkũyũ kaĩ matacokirie Gĩkũyũ, tondũ tũiguaga kaingĩ kũrĩ o Mũmbi na Gĩkũyũ nini, tũiguaga Gĩkũyũ haha, Gĩkũyũ agire gũtuo nĩkĩ kwa ũingĩ? Ũrenda kuga ithuĩ rĩu Gĩkũyũ twagĩrĩire kũhana Waria ũrĩa ũkoragwo atĩ o mũndũ etagwo Abdi Mohamed. Kĩhumo gĩkĩrĩ o harĩa. Kuona Gĩkũyũ nyingĩ. Gwĩciria kĩũria kĩu woria gĩikarĩro kĩrĩa ũkũrĩtie hau mbere, nĩ ũhoro ũcio wa mbũkio, kana ũhoro wa kweheria mũndũ gũtengũra ũrĩa ũngĩ. Ũngĩũka gwitũ ũhike kuo rĩ, na tũikaire hau na baba rĩ, ũciare baba, baba agĩtagwo Mbĩgĩ, nawe waciara Mbĩgĩ, rĩu ũthiĩ ũrakario nĩ mũrũguo ĩ, mwĩre Mbĩgĩ rĩmwe nĩwona ta ũtarĩ mũtwe mwega, na baba arĩ hau, no wera ndarĩ mũtwe mwega, nĩ kahĩĩ kana nĩ guka we? Ndũgũkĩraga kahĩĩ. Ũkwĩraga kahĩĩ, no nĩgetha tweherie kaũndũ karĩa ga gũtengũra guka rĩ, no nginya tũngĩacarĩirie kahĩĩ kau rĩtwa rĩngĩ, nona nako gatua gũciarwo gatigaciarwo rĩrĩa rĩa mbere tiagĩire na thĩna, na ta we mwene njuge ũkĩoywo mbare ya kĩrumu, ta thikĩrĩria itũra rĩanyu ũnjĩre ũkuona irumwa cigana, nĩguo to Gĩkũyũ hatirĩ ona kĩmwe ũru. We Mũmbũi wa mbare yao Ndonga. ya Ndonga. Ndonga nĩ cigana? Ndonga ona ndirĩ ndacemania kana kũigua. Rona kaũndũ karĩa mbũkio nĩ yũkaga ĩninĩte rĩtwa rĩgoka rĩthirĩte, rĩgoka rĩthirĩte kahora kinya mũgekora nĩ kwagire mũndũ wĩ muoyo ũngĩririkana ona rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere rĩarĩ rĩrĩkũ. Hau nĩho Gĩkũyũ gĩkĩũragĩra. Ũguo no kũheo aheirwo rĩtwa rĩngĩ agĩthiĩ gĩtheremete ũguo. Ona gũtuĩka hihi nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, ta mĩaka 100 kana 150 ũguo mĩthiru rĩ, kaũndũ karĩa ka mbũkio nĩ koragirwo mũno nĩ ndini cia Ũkristiano na Ũithĩramu, ona andũ magĩtigwo matarĩ na ũndũ mangĩĩta ciana ciao, atĩ mũndũ ndarĩ mbũkio ona ĩmwe angĩhe mwana, tondũ ũkĩgiria rĩa kũbatithio rĩa harĩa mbere rĩ, ũrakĩbatara mbũkio yake. Rona rĩrĩa kũbatithio rĩeheria mbũkio rĩ, tuokire tũkĩiganĩra marĩtwa, twaiganĩra marĩtwa ũguo rĩ,
turatutengũraga maitũ Na rĩu ĩ. tugatengũraga baba nao magĩtũra magĩtũrumaga mũragie mũrĩagwo nĩkĩ no kaĩ nĩ inyuĩ mwĩkaga atĩa nĩ inyuĩ mũtũraga mũthiũrũrũkanaga harĩa na marĩtwa manyu. Okay. Haya, ũngĩkorwo ta rĩu ndĩretwo Wangari. Niĩ ngorwo nyaciara wakwa aretwo Wangari. Kana kairĩtu karĩa ngũciara-rĩ ndagwĩtwo tũgwĩtwo Wangari kana tũgacenjia rĩtwa kana mũndũ nĩakoragwo na marĩtwa merĩ na aheagwo marĩtwa merĩ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Andũ arĩa mainaga gĩcandĩ ta mũgathia ĩho wĩtagwo Wangeci njiguaga makĩina makoragia mũndũ ũyũ wa karĩtwa kamwe ũkũmũria thimũ arute kũ. Ũguo mũndũ wa karĩtwa kamwe ndendagwo, wendagwo ũkorwo na marĩtwa ta mana kana matano. Mũndũ aciarwo-rĩ nĩaheagwo rĩtwa ta rĩu rĩtwa rĩu mũndũ aciaragwo narĩo rĩetagwo rĩtwa rĩa nda. Rĩtwa rĩa nda nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũtumia akuĩte ihu nĩakoragwo akĩmenya mwana ũrĩa akuĩte rĩu. Kana kau ona gakinyia ta mĩaka ĩtatũ kana ĩna-rĩ keragwo nĩgegũcokio ihu-inĩ. Twacokio mwana ihu-inĩ-rĩ ũkagĩa rĩtwa rĩa kerĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa kerĩ mũndũ etagwo kũringana na kamũtugo gake kana ũrĩa ahana. Ta rĩu ngĩrora haha tũrĩ no ũkorwo nĩ ihu-inĩ Wangari egũcokagĩrio-rĩ no tũmwĩte Mũceke kana Waceke. Nayo njamba ta ĩno no igue ĩgĩtwo Mũraya. Rĩtwa rĩu rĩtwo kũringana na maũthĩ marĩa tũrona na mũndũ ũcio ũrĩa ahana. Mũndũ nĩacokaga wĩra ũrĩa arutaga mũno mũno maũndũ ma ita, naguo ũkona naho nĩwagĩa rĩtwa rĩa gatatũ. Nĩwarua nĩwathiĩ ita wathiĩ wataha woka ũgĩtagwo njaũ, tondũ kũrĩa wataha-rĩ wagaĩirwo njaũ woka ũgĩtagwo ndegwa, tondũ kũrĩa wataha nĩwagaĩirwo ndegwa. Kana nĩwathiĩ wĩra ũngĩ ta ũmbi wa nyũngũ wĩtagwo wa mũmbi, marĩtwa Mũturi. Mũndũ ũcio agĩkua kana akĩrĩkia mũthiũrũrũkano wake wa mũtũrĩre agakorwo na marĩtwa ta matano. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte atĩ ndarĩ na rĩtwa. Rĩu ta rĩu wahũthĩra-rĩ, Wangari ti rĩtwa rĩa kũhithĩrĩra rĩngĩ tondũ wetwo